Kiruguria-ini kia mutaratara wa kuthomithia arigitani matũra-ini na thibitari-ini njira cia gũkũrana mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria uria angithimo na kurigito, Ministry ya ugima wa mwiri yugite ino ni njira imwe ya kunyibia wongerereku wa mirimu ya meciria iria kaingi icungagiriria aingi kwiruta muoyo. Twa launch ifuku riria thomithia aruti a wira mathibitari uria mangihota kumenya mundu uria wina murimu wa kiakiri, kumuteithiriria nigetha hote kuheo madawa kana uteithio uria abataire. Aria maributhagira mutaratara uyu maratanyo kumenya riria mundu anje gucenjia mithiire yake, mikire ya maundu ona mwaririe na mona bena thina makamabe mathomo ma uria mundu angicokerera muturire wa tene na kwarema uguo makamatuma thibitari cia gikiro kia iguru kuria kuri na ataramu nigetha tunyihie andu aria maragikorwo na mathina ma uhoro wa meciria, murimu wa meciria kana aria mareciria kwiruta maisha mao. Arigitani mogite meciria ma kwiruta muoyo macungagiririo ni thina wa meciria, riu thirikari ikiurio kuongerera ceceni cia gutangikira arwaru a meciria thirikari ni cia matura na arigitani makumatangikira. When you go to private hospitals, including the big ones, very few of them are offering meaningful mental health care services. Kwenye kaunti zote hatuna kitengo cha watu wenye go through mental health. Wagi wa kigena kire kiagiriiro kugairo rubonge rwa ugima wa meciria ugwetetwo ta kirigiriria kinene gia gukinyira andu aingi aria makoragwo na thina wa meciria ende matemenyaga kuria mangiona uteithio. Ngeribotera Inooro TV, njitagwo Masi wa Ndia wa Muriithi.